Mumemerekia Wahu wa Kariithi riu niaremetwo ni kuhitha gikeno giake thutha wake kwihotanira uhotani wa mwanya kiambiriria-ini kia mwaka uyu riri kuhithuritio There is no peace in paradise thutha wake na muthuri wake DJ MacD kwaga gukorwo magikenanira me hamwe kwa kurekereria tuthenema twao me hamwe. Oho gutiri ona umwe wao uri uraposti mbica cia uri ungi nenda-ini ciao sofa mwaka uyu ta uria wari mutugo wao. Ndeto iria ciambiriirie thutha wa Wahu kugarura na gucenjia maritwa ma profile name yake nenda-ini ciake na gucokia uria itaga tene mbere ya mahikanitie na DJ MacD na kwita Wahu wa Kariithi nenda-ini ciake ciothe thutha wake gukorwo akiita Wahu wa MacD for a whole year iria makoretwo mahikanitie na DJ uyu. Na ni undu wa gitumi giki ahuthiria nenda ni makoretwo makirumirira na gukamp nenda-ini ciao magitanya area aya ni magucokia urugari wa nenda ciao makenanire o ta hau kabere. Na riu Wahu ni arikitie Gûtumûra Gîkeno nenda-ini ciake thutha wake kuhithuria ndeto cia Gîkeno akiuga riu ni arikitie kwigwatira wira mweru wira uria uratwarana na ikiro ciake akiuga ni undu araigua autite muno. Neno ni ndumiriri ya Wahu iria arekereirie mutambo-ini wake wa Facebook akiuga ati good evening, representing a brand that aligns with my values is an honor. I'm so much grateful to introduce myself as the new brand ambassador to Jazzy Beauty Spa, the best spa in Nairobi CBD. Wahu akiremwo ni kuhitha gikeno giake ni uhotani uyu mweru arikitie kwigwatira na kumenyithia mafans make aria meyumiritie na njira nene muno gukenanira nake. Doris Mutiga akimwira congratulations Wahu, may Lord continue to enlarge your territory, you be ambassador to many more of them. Na ithuĩ tukimwira congratulations to you Wahu wa Kariithi na ndukariganirwo ni gusubscribe ni gutwekera video ukamukagira uri wa mbere.